Makiria ma athaki 500 a golf kuma kaunti mugwanja bũrũri-inĩ nĩ marakinyĩtie thĩinĩ wa ngucanio cia inter-county golf kĩharo-inĩ kĩa Thika Greens. Muoroto wa ngucanio ici nĩ kũrehe wĩiguithano na thayũ kũrĩ andũ a mĩena yothe ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro wa kũrehe kaunti hamwe twethe kĩrĩa kĩngĩtũma tũnyitane tũhana ta Kenyans na nĩgetha tũtigatuĩkage atĩ Kenya no ũhoro wa kwaragia siasa. Mũthaki Lewis Kimotho kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũrahotia ngucanio ici na pointi 89. Inter-county games nĩ iratũkĩria na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa gũtũngana na andũ a kuma kaunti ingĩ. It is helping demystify the concept of golf and bringing golf closer to the communities. Tukimurika ligi nene ya mubira wa maguru, timu ya Gor Mahia nĩ remirwo kuongerera mwanya gatagatĩ kao na timu ya Sofapaka. Ũguo nĩ thutha wa kũnyitwo draw ya gĩbũgũ nĩ timu ya Western Stima kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Timu nayo ya Mathare United nĩ thogonie timu ya AFC Leopards na bao 2-0 kĩharo-inĩ kĩa Bukungu. Ũhotani ũyũ nĩ ũteithirie Mathare kwambatĩra ligi-inĩ nginyagia namba 4 mũrũgamo-inĩ wa maumĩrĩra. Timu nayo ya Zukiricho nĩ mathire na mbere kũingĩra mũtego-inĩ wa kũharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩkĩ. Ũũ nĩ thutha wa kuma draw ya gĩbũgũ na timu ya Sony Sugar kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green. Kakamega Homeboys mathogonie timu ya Kariobangi Sharks na bao 3-0, huko Posta Rangers makiuma draw ya gĩbũgũ na timu ya Bandari. Kũngĩ nakuo timu ya athaki mbeũ njĩthĩ ya athaki ngũthi ya ngucanio cia Chapadimba nĩ macagũirwo kũrĩa timu ya Mwana 17 na Nyarari 15 macagũirwo mbĩtĩka-inĩ ici. Gũkũ coach Paulina Ward na Muruna Eteda Mukara magũthiĩ hamwe na timu ĩno. Today we had the opportunity to meet all the selected kids that will travel to Spain. It's an important day for them because they need to bond before the trip starts. Kiriboti ya metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.